Nipeu ya gai bewire etomaga onario arekiara dikomaka na ohe shoko kanjirate nigani gae waku na nioko igorera na doka jango iguduro dureto dinewa muherega wa Juda toeko iguduro dureto dinewa muherega wa Juda toeko. Asante sana. Roro mundu gwitwo Susan Maina. Etagwo na guthurwo thuretwo kuma muhirega. Orio toi kuhotwo ni take. Karibu sana muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi kure guothe uratuthikiriria Kenya na kuraya na Kenya. Ari Friday ya tariki 26 mweri-ini wa April. Mwaka wa 2024. Mwathani agoshwo. Agakihoka wiki yaku ni koretwo njega. Ona weekend yaku ni yambiriria wega. Na hari mothe tukaririkana gucokeria Ngai witu ngatho gutukinyiria haha tukinyithitie. Gwira gatika waida. No ni tha ciake. Asante sana, karibu sana. Okuri guothe ore nie ngeto Mr. P kana Paul the producer. Na nie ngeto muthoni wa Wanja kana muthoni murathime. Oh yes. Na ndimukene muno Paul the producer. Ni ndona timu yake goco iguku. Oh yes. Ni manganga no na gukiuraga kwina maundu maingi megi riera. Ni matuika gukinya guku muthenya wa umuthi. Na ngagicokeria Ngai ngatho na ni gugitumenyerera. Tondu ni gukoretwo na maundu maingi muno makoretwo makihanika kiumia kiu. Oh yes. No ni atuiguira tha na atukinyariria muthenya wa umuthi. Amen. Na ndirikane muthikiriria wa Kameme twi live thini wa Kameme FM official thini wa Facebook. Na tondu no hindi twambia muthikiriria ri ndugitengere hau wone twi live like share no rathime andu eri kana atatu. Amen. Yes. Mwenye mwe twatinda kure mwena wa Embu. Kure kwa Embu meyumiria. Kure kwa mundu gwitwo ona ria kenete. Wa Steve na mundu gwitwo Victor. Yes. Ane magenirie Bishop andu acio. Makwaragia wega. Haya. Uthio miru rwauri rukungenagia muno. Na ni meyumiririe na njira by the way ni tuthikagiririo muno kundu gwitwo Embu. Na ni makerire muno na mandu mangeithi. Ta mundu gwitwo Mama County Nancy Muthoni Ngongi. Wow. Senjerire geithie Muthoni gugeithie na geithie timu ino yothe. Wow. Anjirire ndeheraga Kameme-ini. Yes. Hindi ya kigoco. Na Ngai akurathime muno Mama County na ni atukenirie. Mwana karogano ndoci akire ndu mwega na twagicokeria Ngai ngatho. God is good. Kuhungura kuu wothe na gwitikirika ri ni undu wa uhoti wa Mwathani. Ni uhoti wa Mwathani. Kure Githurai 45 kwerwa atia? Githurai ni kwega. Turacokeria Ngai ngatho. Oh yes. Tondu ni aturathimite andu a Githurai ni moyo guturia rathime. No haria turakira mundu emenyerere. Tondu mahinda maya ni mahinda mundu rafatara kwimenyerera muno. Wona handu hena tumai twaingiha tika kuingiria kuguru. Tiga itheru riu. Tiga itheru ria mai. Ona wina ngari wona handu mai marahite ri. Yes. Tiga kwa assume. Reke mai mathie. Na bureno no irikia no muture no icoka kama kawaida. Na njiri andu a Githurai andu aria me haria kule he handu tago Bosnia ni ndigutwara. Bosnia, St. Augustine, kuguo the ni maraffected muno ni mai. Angi indo cio irathira, angi andu marakua, tukumera poleni sana. Poleni sana. Ona ri othe mathiete hathara na makarucia andu ao. Yes. Ihinda riri ria bureno. Poleni sana. Poleni sana. Na tukahoya Ngai agituhe mbura ya kimera. Yes. Nigo kwagira Paulo. Nigo kwagira. Na uria ningi njokete kuona ningi ri Ngai ni arahonokania muno. Ngai ni arathara andu. No rikana kihujo kia Friday. Guthara. Ngai ni arathara andu. He mundu mwe urenda gukuena nduthi. Nduthi irathie na mai. Aratigwo anyitirire githara. Ndionire ka video kau hando. Araikirio mukanda arahonokio. Na kurari utuku. Ngai ni egututhara mogwati-ini mothe ciana igicoka cukuru Ngai ni egututhara na gutire mundu ona umwe Ngai atekuiguira tha mahinda maya. Amen. Ritwa-ini ria Jesu. Kana aria marikara kuria kianda-ini kana aria marathi na ngari utuku kana ni muthenya Ngai ni egututhara mogwati-ini mothe ritwa-ini ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Bishop. Yes. Tuhoithia na getha twambiririe kesha yo tukoyo wa umuthi. Thengi muno Paulo na no nyende kwiyota maritwa njitagwo Bishop Pingure
na ndungataga kanitha witagwo Hope of Life Family Church kuria Githurai mwena 45 na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro-ini yakwa na ningora tuhoe ritwa-ini ria Jesu. Mwathani we mwega nikio turagukumia muno tukagoca ritwa riaku tukarinenehia tondu we niwe Ngai na ni uturaga muoyo tene tene nikio twikuo nikio tukona rucio tondu we wi muoyo ni tukona rucio ona ni tukona matuko maria mangi meguka ni tondu wa wega waku na wihokeku waku Mwathani. Ni wega ni tondu twaria ciugo haha tuhe na Paulo na timu ino uhoro wa gutharwo niwe hamwe na muthikiriria twagucokerie ngatho tondu ithuĩ tũrĩ andũ arĩa matharĩtwo nikĩo Mwathani tuoka gũkũnenehia tuoka gũkumia rĩtwa rĩaku rĩtheru ũtũhonoketie mogwati-inĩ ũgatũhonokia mĩiyũro-inĩ ya maĩ ũgatũhonokia mogwati-inĩ maingĩ nĩ ũndũ wa kwenda gwaku rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondu wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ ũgatũrathima wiki ĩno yothe ũgatũrangĩra kũrĩa guothe tũthiĩte mawĩra thabarĩ iria ciothe tũthiĩte Mwathani ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũgĩtuonekanĩra na tũkĩona wega waku. Ĩĩ nĩguo nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa ũgatũhe nguo cia kwĩhumba ũgatũhe cikaro cia gũikara Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ gũtũmenyerera nĩkĩo tuoka kuga nĩ wega Mwathani. Ngai witũ twagũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũinĩra na gũkũgoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Ĩtĩkĩra ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtũrathime na ũtũrangĩre na tũgũkena rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndakĩhoera mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ kũrĩa guothe arĩ arĩa me thabarĩ-inĩ arĩa me mĩciĩ-inĩ ona arĩa me mĩcemanio ĩtiganĩte mathikĩrĩirie Kameme Kayũ ka mũingĩ ndahoya Ngai witũ marathima Mwathani. Kwĩna angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ndamaririkana tũgĩthiĩ kũina Mwathani ndahoya ũmacerere no mahonokie maũru-inĩ mathare Mwathani gĩkuũ-inĩ na arĩa angĩ mathare mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe na nĩtũgũkena Mwathani tũigua mawĩira ũrĩa Ngai witũ wĩkĩte. Nĩtwakenio nĩwe ũrogocagwo na ũkumagio tene tene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Reke ithuothe twĩ hamwe ithuothe tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o tũrekwo kwĩ igũrũ tũhe ũmũthĩ ũcio tũigana no tũhere mehia maitũ o tũrĩ twagĩra matwĩhagia andũ gatwara magĩrĩro-inĩ no gũtũhonokia ũru-inĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Wabarario gũkĩra ngai ciothe twaruta thũmbĩ citũ twagũthathaiya gũtũgĩrio gũkĩra ngai ciothe twaruta thũmbĩ citũ twagũthathaiya wabarario gũkĩra ngai ciothe twaruta thũmbĩ citũ
citũ twagũthathaiya twaruta thũmbĩ citũ twagũthathaiya twaruta thũmbĩ citũ twagũthathaiya nacio kwitire mĩaka Bono mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ Ebeneza nowe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ndĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ndĩwĩkĩte magegania ire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania wĩkĩte magegania ũngĩhota gũtarĩria Tere igoro Nyototanĩire mwathi Titheru tũrĩ atoria Ona thũ citũ ikĩgetha Ciciragia nĩ twauga Wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania arĩmi
arĩmi, ũyũ nĩ ũhoro mwega kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ 1 Acre Fund mena discount ya 40% off harĩ solar solutions na drying sheets. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukamu. Isuzu makinyitanĩra na bengi ya Cooperative marenda kũrutithania wĩra nawe mũhũri biashara nĩguo ũhote kũgũra Isuzu NQR kana ngari o yothe ya Isuzu. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukamu ingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Mitambo ya Kameme Kayukamu ingi.
nimeoneire magegania ma Mwathani tondu thũ ciao iria cimoimĩte thutha ndayonire nĩ wega manine na maĩ Isiraeli makinyĩria-inĩ itune nimeoneire magegania ma Mwathani tondu thũ ciao iria cimoimĩte thutha ndayonire nĩ wega manine na maĩ Mumbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Isiraeli makinyĩria-inĩ itune nĩmeoneire magegania ma Mwathani tondu thũ ciao iria cimoimĩte thutha ndayonire nĩ wega manine na maĩ nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Mutumia aletwa rĩake nĩwe wetagwo Miriamu nĩwe woire ndara makĩinĩra Ngai ĩndĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ tondũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Ikoria wacũthagĩrĩria gĩcango kĩu arĩ mũrwaru ndakona ona nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria mitambo ni ya kameme kayo ka mũingĩ Ikimarora ĩndĩ marĩ werũ-inĩ Ngai amaheire nyoka ya gĩcango ũrĩa wacũthagĩrĩria gĩcango kĩu arĩ mũrwaru ndakona ona ĩndĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria maũndũ itangĩhota gũtarĩria Ikĩmarika mũrimũ ũrĩa ũngĩ wa iria thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩĩtwa rĩake nĩwe wetagwo Miriamu nĩwe woire ndara makĩinĩra haleluya wapi shangwe na vigelegele kwa Inua Yesu habararia Ngai mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Asante sana nĩ mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na ũguo nĩguo maũndũ mahana kuma gũkũ mwena wa Nairobi DSM Plays na agakumenyithia rwĩmbo rũrũ rũramũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na ũngĩendaga kwĩrorera live twĩ kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page gũthoka kuona ũrĩa maũndũ maikaire thengi mũno mũrũ gwĩtwo Engineer Tash ngura wa Thika kanjĩra kĩgoco guo Thika guothe no kĩgoco asante sana Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga ona nĩ ndakuona asante sana o rĩngĩ nĩ ndakũmenyithia twĩ live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page
baba Gloria mothe mathi Batimayo, Eriguire, Jesu aketoka, Akiguire, Jesu chigwera, Neoka Jesu, Umani kwetereire, Ukambone, Oya kirereria, Yara yakwa, Yoro ninayo, Ewo baba, Gloria mothe mathi, Mwana ndiritwa ryake ekerete moga atonire ere atonigĩtwo agĩtũiga mũbango-inĩ wake Yesu ũkanĩngwetereire ũkagũre ũrĩa ngirĩrĩria nayo ngoro yakwa ĩyũgĩta nayo nĩguo baba Gloria mothe mathi Marathiĩ na mbere gũthikĩrĩria kĩgoco gĩa kameme kayũ ka mũingĩ ũng'omariki hivyo rutaga gĩbũthĩ-inĩ kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nandĩre na nene we wĩ Ngai na ndũa na mũndũ hivyo rutaga gĩbũthĩ-inĩ kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nandĩre na nene wewe Ngai na ndũa na mũndũ Neoka Jesu ũkanĩngwetereire ũkamone ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ nĩguo baba Gloria mothe mathi bũrũri ũcio inyuĩte nĩ kwarĩ mũthamaki hĩndĩ ũrĩa wathamaka Babuloni ũrĩa wateithirie Isiraeli matũũre mekombo bũrũri ũcio inyuĩ managĩrĩria irũgendo-inĩ yendanagai mũrĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Oh yeah. Hey. Eto gige Isiraeli mataho. Ni todo ni marire indo ile thau. Akega yake marekereria tho. Ndondo akwe ya mathani make. Ni umana gereria irugendo-ine. Ndiye ndanagai muri werũ-inĩ. Ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania. Ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Marekereria tho nĩ ũndũ wa kwĩya
Asante mitabaine ya Kameme Kayuka muingi ngatho cia mwanya guthii na mbere na gututhikiriria okore guothe uratuthikiriria na ndakumenyithia uri gitwi live kure wa Facebook Kameme FM official fan page okono wa Kameme Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Casket Plaza, Thika. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Don't miss out. Eno ne ama champe, eno ne ama bazoo ya ahotani, eno ne amudu wove. Amukira pepeta.com. We hotani ne mamilioni mabesha in seconds na Pepeta Aviator. Download app yaku ya Pepeta kana woigere www.pepeta.com. Zakana shirigi komi, hinya shirigi giri komi. Ohuere maita giri ya kire woigereire. Oriega teke karobo kana igoro makiria. Noguo mieke ya kwihotanira irongerereka. Warejestera othake na Aviator ogatuona 5 free bets for 5 days. Oitha bure ya iheo igakurira thini wa Raining Bets promo. Hakuna kungoja. Shinda chapa chap chap na Aviator on pepeta.com. Play responsibly. Gaming can be addictive. This message has been approved by the BCLB. Omothe wa gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka muingi wakinya thaa inya cia ũtukũ nginya cihande thaa mũgwanja. nĩ ũtukũ wa ũgoci na gũthathaiya. Kũraha ciama na mawĩko. Shamania na Mr. P, Paul Producer na Kameme Kigosha Team. Omothe wa gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka muingi. Kigosho kimurutio oro Jumaa wakinya thaa inya cia ũtukũ nginya cihande thaa mũgwanja. Mũtabania Mr. P, Paul Producer na Kameme Kigosha Team. Hallelujah. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka muingi, we are back. Welcome back. Na ngakumenyithia twikuria live thĩinĩ wa Kameme FM official no twandĩkĩre kũgerera 20014. Niwe maundu maria we utikire ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra ngumo na ũgasi ĩniona ĩtĩo ciothe nĩ ciaku ona ndingorwo nĩ niĩ njũragia andũ othe matũũra makũhoocaga
makũgacaga. Ndanagerera kũndũ maĩ-inĩ na ndianaringanio, ndanagerera kũndũ mwaki-inĩ ngĩona kana nduge ndogo, amũkĩra ngumo na ũwaci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku, ũranikorwo nĩ niĩ ndũrayo andũ nĩ matũũra makũgacaga. Ikigosho gĩa Kameme Kayũka mũingĩ. Asante sana. Ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa Facebook. Ikigosho gĩa Kameme Kayũka mũingĩ official. Mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Nĩguo Ngai witũ. Atumia na athuri, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Gĩkĩrĩndĩ gĩa bũrũri, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Jehova Shalom, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Mũkai tũmũinĩre. Nine Jehova Shalom, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Niwe mũteithania, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Airĩtu na nake, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Elia nake na thuri, tũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Ndagakũhe muoyo. Mũkai tũmũinĩre. Nĩmũigua ndoko ũrĩa njĩrĩ. Niwe mũteithania, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Jehova Shalom, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Wewe Ebeneza, mũinĩre Mwathani, mũinĩre Mwathani ndagakũhe muoyo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Chezea Yesu. Aya. Mitambo ya Kameme Kayũka mũingĩ. Ũtukũ wa kũgoca Ngai. Na Kameme Banda. Saikio gakabu-inĩ nĩ nyina, ondwa nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no amwethaga. Ĩni gwethwo mũndũ wa kũmwongithagia, ũmwethia kĩehe mami wao, ũceiguĩrĩire kwa njethũrũ, kĩrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire. Ĩni Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnamia, ombereire kĩhinga kĩaya. Hatia, Ngai, Paulo.
akuhereria mũgambo kiuma ruta iratũ handĩ hatheru ĩni matua kwendanĩra una Ngai amagerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya ĩni Mwathani ndoka kuga nĩ wega nĩ tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya nĩguo Ngai witũ wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwona arĩa mehokete Ngai na kuoneka mũtino ũrie Ngai magakahĩndũraga nĩ wiki ĩni Musa na mũndũ wake ũro akĩũraga na thĩ nĩguĩrĩrie amenyeka kĩũrĩra Midiani kĩũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩirie ĩni Mwathani ndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Ngai witũ mũndũ harĩa monanĩire na Ngai njakugu akĩria indo ciothe njamũku akĩria tumia kana indo ciothe ndigwa wika mũraika kĩmũkora akĩgia no tu kũmũgima ũkĩria hinya kĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahereire hau gĩkuma hĩndĩ agĩtwo Isiraeli ĩni Mwathani ndoka kuga nĩ wega nĩ tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya nĩguo Ngai witũ o mũndũ harĩa endanĩire na Ngai nĩwaigua Samũki ĩni arĩithagia tũgondu twa njethũrũ akĩona kĩhinga kĩanjia kuoya akuhĩrĩria mũgambo kiumao ruta iratũ handĩ hatheru ĩni matua kwendanĩra una Ngai moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega nĩ tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wapisha mwena vigelegele kwa Yesu haleluya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ kĩgoco gĩa kũgoca Ngai nĩ ũraigua mũthikĩrĩria wĩna nyuki atĩ wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa ona wona kũrĩ na mũiyũro mũnene wendo waku na Ngai ndũnanjia haha wanjĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa Aisiraeli matũire mengombo mĩaka mĩingĩ matũire marĩra ihinda rĩa Ngai gũkinya akĩmaruta kũu mamoinĩ ĩni nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũrutĩtwo nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũratũra na nĩ kũrĩ na kũndũ ithuĩ tũratũra mwĩtĩkia imwe ona ithuĩ koguo Apostle George aya nĩ kũrĩ kũndũ tũrutĩtwo ĩni Aisiraeli matũire mengombo mĩaka mĩingĩ matũire marĩra ihinda rĩa Ngai gũkinya akĩmaruta kũu mamoinĩ nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũrutĩtwo nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũratũra na nĩ kũrĩ na kũndũ ithuĩ tũratũra mwĩtĩkia imwe nĩ ithuĩ koguo
ici waiguire Ngai nĩguo tũkũre. Hallelujah. Hĩndĩ ici waiguire nĩguo tũkũre. Hĩndĩ tũthaitha mwene witũ na tũgĩkũngũĩra ũhotani ũyũ. Tũmbũrage ira waku. Hĩndĩ nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũrutĩtwo. Hĩndĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũratũũra. Nĩ kũrĩ na kũndũ ithuĩ tũratũũra. Wĩtĩkiai mwone twĩka ũguo. Muthenya inoka ndare meru atũraga na nenda maruma ũkũthĩ na gũcambio nĩ andũ arĩa matenoro agendi ngũmũmbĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira nĩnyamũkene amigoka gwathera ndagai matũmũigue acakaya matukũ na momathire Pastor Benny wa Mĩgate. Hallelujah. Nĩgagũthira ũtheri ũmecia naguo twanĩre ageru tũgakena rĩrĩa mwathani akoiga ũkai mũhurũke mĩnoga agendi ngũmũmbĩrĩria mũtikamake niĩ mathĩna magathira inyuĩ mũkene ĩmigoka gwathera ndĩgai matũmũigue macakaya matukũ namo mathire Atumamoga gũthira Ngai Ndigatuma kuona nĩgagũthira ũtheri ũmecia naguo twarĩre atheru tũgakene rĩrĩa mwathani akoiga ũkai mũhurũkio mĩthoka yothe agendi ngũmũmbĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira nĩnyuĩ mũkene amigoka gwathera ndai matũmũigue macakaya matukũ namo mathire ndũrĩte muoya Ngai gwĩtwo Elisha nĩathire rũgendo ndungata muoya Ngai gwĩtwo Elisha nĩathire rũgendo ndagĩkĩnoga na gũtinde na ningĩ kũnyota yarĩtwo ciana cigĩũka ikĩmĩruma agendi ngũmũmbĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira inyuĩ mũkene amigoka gwathera ndagai matũmũigue macakaya matukũ namo mathire Ngai witũ Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook ta mũndũ ũgwĩtwo Chief Baby Anita asante Kamau Kanyi mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Ani Jane Ngugi asante mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Naivasha onawe nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Karuri nasema Kigosho iko sawa sawa asante wa Mũidũri onawe nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Lockstar gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka mũingĩ thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria Imwe, igere, ithatu, inya, ithano Wajeni Abotige, ithathatu, mugwanja Kareki ũratara nyanya imwe Taitathie hathara ya ciringi 67 Nĩcore, nĩ ũĩhe ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku na ndũthiĩ hathara Atia Free Bank to M-Pesa na Airtel Money Transfers na I&M Bank gũtũma mbeca kuma bengi ya I&M yaku kwĩ namba o yothe gũtirĩ marĩhi Nisare, ĩrarĩa mũndũ kĩũmbe no rĩu nĩ andũ arĩa mena biacara o tawe He, icio nĩ ndeto njega mũno Rĩu gĩtige gũtara hathara na wanjie gũtara
gũtwara baida na I&M Bank. Gũkũ I&M Bank nĩ tũĩ atĩ o ciringi nĩ ratara. Bank to M-Pesa na Airtel Money ni sare. Ĩrarĩ andũ kĩũmbe no rĩu nĩ ĩronekana nginya kũrĩa andũ mena biacara ciao. Download I&M app, hingũra account na ũige mbeca ciaku hau. Ni sare kabisa. T's and C's apply. I&M Bank, on your side. Irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Nake ithe ndĩeraga mwana ngekere wĩrirĩire kana kamwĩre terera irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Matwangai matomire bara mwarukaniro agĩkũmarumaya korana kĩmera thimoi mamaya mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ maimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Turuma arĩa manatũgĩkane maku Ngai acenjetie kĩrumĩaga gĩtua kĩrathimo nĩmo maya mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ maimũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Rukia Yesu rukia wapi shangwe kwa ye Maria Manato dikereria mekoria Eldoret 101.9 Muda wa blessa Indiogo Indio na Korea Naroko 100.7 Adobo Nairobi 101.1 Kameme FM Ilitokegosha watu Waiwa mudani wa digital Inja cia kungai Ikoga sa muthamaki Nĩrĩa baba wĩkĩte
mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ kũruta ĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ ũrĩa ũtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda nĩguo nĩinaga kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ gocaga mũthiro wokire waithire muoyo ũkĩũtua matigari ĩgetha nguo cinyagie nĩkũgocaga rũcinĩ na kũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ gocaga ũrĩinaga atĩa mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ ndĩrĩ kũgocaga njondore arĩa makũnyararĩte ona ngoro matũragio hinya no ti waku ubonge maruha no kũuka makĩuka omũrotoria mũndũ ũmũragwo nĩ rohuo nĩguo nĩinaga inĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ gocaga Mutumia ũrĩa wa thoko ndĩna oda ya mbembe mĩhuko 70 ndĩrenda gũtwara thoko o rĩu NQR yaku ĩ busy Mary ihinda rĩrĩ wĩra wĩ busy mũno na rori ciothe no delivery cireka nĩ sawa basi reke nyone ũrĩa ngwĩka oda ĩno ĩkinye thoko atĩrĩrĩ madamu na githĩ twarie na mũndũ ũrĩa wa Isuzu ũgũre NQR njerũ niĩ ndĩraiguire atĩ rĩu no ũgĩe na rori njerũ na deposit ya 5% kũgerera partnership ya Isuzu na Coop Bank wĩna ma eni na ningĩ nĩ megũkũhe working capital ya nginyagia milioni 1 ya gũkũria ũrĩmi waku reke ndĩmũhũrĩre thimũ thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ nĩ mathiaga na mbere na njĩra njega rĩrĩa tũrarutithania wĩra hamwe na nĩkĩo Isuzu na Coop Bank manyitanĩte nĩguo ũteithĩke biacara-inĩ yaku wĩna 5% deposit rĩu no ũhote kuoya Isuzu NQR njerũ chua kana ngari o yothe ya Isuzu ũrĩhe na mĩaka 6 na option ya thikũ 60 repayment holiday to cooperate tusonge mbele pamoja ũhoro makĩria hũra 0800 kana *824# mawatho na mekana kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM kayo kamwingi
mondo muradhimane muradhime Osia muradhime ndagirumika muradhimane muradhime Osia muradhime ndagirumika Ona mungerongana mumurume Osia muradhime ndagirumika Osia muradhime ndagirumika Viretu muradhimane muradhime Osia muradhime ndagirumika Manake muradhimane muradhime Osia muradhime ndagirumika Mungirurungana mumurume Osia muradhime ndagirumika Ona mungenyitana moko mumurume Osia muradhime ndagirumika Yekanira muradhimane muradhime Osia muradhime ndagirumika Emuhunjia muradhimane muradhime Osia muradhime ndagirumika Inyuothe mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Inyuothe mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ũkai tũinĩre Mwathani Ni ahunjia mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni atungati mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ũkai tũinĩre Mwathani Inyuĩ athuri mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Inyuĩ atumia mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩre Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩre Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩre Jesũ Mwathani Ni andũ othe mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni atongoria mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni tũrũe tũinĩre Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni tũrũe tũinĩre Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni anake mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni atumia mũtĩkatũinĩre Ngai Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Ni tũrũe tũinĩre Jesũ Mwathani Tũrũe tũinĩra Jesũ Mwathani Haleluya, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya.
Mitambo ya Kameme Kayo Kamoike. Tuko wako washangai. Tuko wako mwangalaria. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamoike. Welcome back na gathocia mwanya kuri nyu muratwandikira kuri wa 20014 ona kuri kwa Facebook Kameme FM official fan page. Thegio muno mundu gwitwo Andrew Mwisiraeli kuma kuri mwana wa Gikabura ukajira mitambo-ini muno mwiruri wa Sami kuma kuri mwana wa Thogoto Bera Hill. Asante sana Dr. Hook ukajira Gikuyu no Kigosho. Asante sana mweno shirona unao muthoni. Ndona mundu gwitwo Mary Wangari akaiga kwa Ngai no kuo kwega. Ndona mundu gwitwo Stanley Tana akaiga ni mwaki kuma county 021. Ndona mundu gwitwo Jen Gateru akaiga show iko sawa sana watching from Kiamariga. Ndona mundu gwitwo Nyeki Mike akaiga na waona sana. Mwagi Karori akaiga Kigosho ni moto. Fabian Joe Michigan akaiga Nyabare tuko tuned. Mundu gwitwo Johnny Pianist, mundu gwitwo Wajiro Ani, Isaac Gatimo, mundu gwitwo Apostle James JJ, Stefano wa Elbagon, Monica Bukinya na Lameki Bakari nayo thenere mekura thini wa Kameme FM official thini wa Facebook. Asante mundu gwitwo Rufia wa Wajiro ni ndakuona. Shiro wa Uhuru Market asante sana. Engineer Tash kama ukanyu wa soko huru asante. Frida Kobia ona ni ndakuona. Shiro wa Kubwa Seats asante sana. Lilian Saki kuma kore Saki Electricals ndakuona asante. Shegeje C kuma kore mwana wa Silver Mist Garage mkoko ni mwana wa Bypass asante. Doita wa Goini ndakuona asante sana. Viji Kaugal kuma kore mwana wa Naikuru asante. Hamwa na mundu gwitwo Deda ni wa Mukogi. Mundu gwitwo Esther Dadhi Rasta Girl ni ndakuona wa Nyoika Mechanic. Ayo thenere maratwandikira kore mwena wa Facebook. Orona urona mwana ucio. Nida mundu gwitwo Julie Dimples akoiga moto sana. Franklin kama wakoiga pamoja kuma Githurai 45. Nina mundu gwitwo Steven Mureithi. Janet Nganga akoiga ri mitambo-ini. Ndona mundu gwitwo Kahara Simon akoiga ni tiki. Mundu gwitwo Mary Wajiro akoiga Kigosho mwaki na Gikonyo mushiri kuma kuria Kamasharia. Onake akoiga ri mitambo-ini. Magikirori-ini ndakuona Virginia Kangonga. Mustafa Wagarari gaduka-ini asante. Mundu gwitwo Sera Ndegwa kuma kuria mwana wa Nyeri asante sana. Kimotho Lefty asante. Philoliza Captain kuma kore Kingston Jamaica gathocia mwanya mundu gwitwo Gisheha Jororo kwa asante. Ankirunyu hamwe na mundu gwitwo Joan Shike kwa mamake Taraji asante sana. Eminem Mushiri kuma kore Nyeri Othaya asante. Mundu gwitwo mu Jamaica ndakuona Tezrecha asante sana. Mundu gwitwo Simon Wazima hamwe na mundu gwitwo Mwas wa Moge. Ndio mundu gwitwo Kajampa kuma Atlanta Georgia. Rito rake ni Sam Karuga. Na mundu gwitwo Joselox takoiga guku ni kuo mucii Mwangi Karori akoiga iko top. Na mundu gwitwo Anthony Kimarukia makoiga watching from Eldoret. Asante John Shega John uyu ni mutaramu wa kahua kuma kure mwena wa Githumu. Mundu gwitwo Ngura wa Thika ukajira tu hamwe muno Kigosho asante. Kama wacha kuma kure Murera Darasha asante no kajira gugithiria badio muno na ne yagwa kamuno asante sana. Mundu gwitwo wa Lea Mukurino kuma kure mwena wa Keno. Ndio mundu gwitwo Sami wa Kigosho kaiga Kigosho iko top sema kubarikiwa amen. Na ndona mundu gwitwo Mary Bogwa koiga watching from Nyeri. Asante Tawara wage kunine ndakuona
kuma kure mwena wa Wangige hamwe na mundu gwitwo Karode wa Gafafa. Aya othe ni ara muna twandikira kure wa 20014 ana kure wa Facebook Kameme FM official fan page na andu kariganirwo tugicoka turacokereria na kiugo kuma kure Bishop Pipi Ngure tuigwe ni kia tuhaririirie guko na gwa Kameme. Eno ni ama champe, eno ni ama bazu ya ahotani, eno ni amudu wove, amukira pepeta.com. We hotani reva milioni mabesha in seconds na Pepeta Aviator. Download app yaku ya Pepeta, kana woigere www.pepeta.com. Zakana shirigi komi, hinya shirigi giri komi, ohuere maita giri ya kire woigereire. Oriega teke karobo kana igoro makiria, no guo mieke ya kwihotanira irongerereka. Warejesera Zakana Aviator, ogatuguo na 5 free bets for 5 days. Oitha bure iheo igakurira thini wa Raining Bets promo. Hakuna kungoja, shinda chapa chap chap na Aviator on pepeta.com. Play responsibly. Gaming can be addictive. This message has been approved by the BCLB. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Kameme kulukiro niandeko, mkorono yo memelekia. Kameme nagetaka kia wegai, kameme, kameme mikayo kamwingi. Sudu, waka. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi ni urenda kugura ngari njega itari na uhuthiri munene wa maguta? Media Max Network Limited nirakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kamwigi. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme Kamwigi. Welcome back. Nigetwo Mr. P kana Fauru producer. Ginyitoge ni Bishop Pipi Ngure kuma Korea Hope of Life Family Church Githurai 45. Githurai 45. Ni kuri Githurai nyingi. Kuri 44. Ni kuri 44, ni kuri 45. Na ndakura ni kuri 40. Na mwanamukia. Ni kuri mwanamukia aya. Na mwihoko. Na mwihoko na mwikina keo. Koguo na progi na mobi. Koguo na Githurai. Oh yes. Na ni ndakura kundu kugwetagwo Bosnia. No Githurai. Na he handu hangi na hau St Augustine ugithikinya na hau he handu tutagitinda tugigweta. No he mundu tamakaga akarigweta rina hau ndariona no wariona rina hau riu Githurai ni kinene na tugacokeria Ngai ngatho. Oh yes.
na Faru ngacoka ringa ngatho ni andu aria othe maratuthikiriria Ngai witu ro marathima twina mundu witagwo Murigi mena Karanja mathie Kitale marauga ati mekirite volume yothe Murigi kana Moses Murigi mena Karanja mathie Kitale Ngai marathime muno na twina mundu witwo John Ken Breast na kekora Githurai agitau wa kuria Kijabi no wa bare ya Mucai bare itu Ngai murathime muno itho wa Thibora tutira tukimugweta Ngai murathime wa kuria Heni akoragwo kameme-ini kayu ka muingi every Friday thini wa kigoco-ini na ni mundu wa Ngai mwega na Fauru tugakira andu othe pole sana aria othe marakorwo na ni nditino ya mai kana kiguo kia mai ringi mundu thabari-ini kana mundu mucii gwake agaikorwo ni mai andu acio othe tukamera poleni sana na macio mothe makihanika hena mutumia kanitha gwitu witagwo nyina wa Mbui na no nyende kumrecognize utuko uyu wa umuthi na njokere mwire pole sana ni undu wa gukwirwo ni baba wao na mami wao pole na timutino wa barabara kana wa mai na maratigania na thiku ta 4 marahuruka na ni akuria Githunguri kundu gwitagwo kia iria-ini kuria kwa nyina wa Mukami na muthuri wake nio marahurukire na tukamera poleni sana na ithuothe turagicemania kuria Githurai 45 kwa nyina wa Mbui na kuria kwa Githunguri na andu a Githunguri ni njui ni magatweterera Wednesday tugakorwo ku niko tukahunjia thaa cigana kuma thaa 10 guthie hwaini andu akurekia iria-ini kwa wa Mukami niko tugakorwo na gitungata koguo andu aria makuhire na Githunguri na hau tugacemania ku kia iria-ini na ni njui Ngai ngaturathima riu Fauru ngacoka ringa ngatho tondu Ngai ni atwaririe muno last week uhoro wa gutharwo na thana ba kuingira kire-ini ri he ngiri ici haitangenda kuriganirwo kuma kwi Bishop John Maina murata witu kuma kuria Pefa turuturu ajira mitambo-ini atuthikiriirie muno timu yo mothe ni amurathima muno na ni turithie gucera turuturu na ni mari na muini witagwo Susan rwimbo ruria nyingirire naruo ni ndiro igwire yes no kuma ku Pefa turuturu iyo ni Murang'a South na niko kwa ni Muturi ani Muturi kuni kwa kwao ni kwa nake kudigeta kwa turuturu gospel singer aya nitenda kundugeini rio tari na kwaya etago ribo ni oribo riu ni twari na kwaya itu etagwo Heni Gospel Singers hari athutha yandikagwo volume 1 na volume 2 na nyimbo ni 12 kana 13 mwena uyu side A na side B na ya hese kwaya etagwo Kimende Gospel Choir Ono gwiciria thagana gatura gakwo na ni kwa na Njoro ndi ari hao Njoro ari hao kana Njoro na Kuru Town yari ya Simon Ben na Kuru Town yo mami oyete ndu getani na kwaya teo ringi gospel singers na kwa kinyaga thaithi nyingi na tugacoka ngatho Fauru amen na njira muthikiriria maritwa makwa njitagwo Bishop Pipingure na ndungataga kuria Githurai 45 kanitha witagwo Hope of Life Family Church na muthenya wa rucio andu a Githurai tugakorwo tugithiururuka na kuria roi-ini rwa Bosnia na kwina andu meho me handu kanitha-ini maronwo ku niko tugathi gutwara mitu itu tutware nguo tutware indo rucio tugathi kumacerera ani njui Ngai ni agaturathima riu Faru ndio kane kunjitikiria njarie kiugo ndagika iria twina cio ani njui Ngai ni guturathima na ngoria kiugo na njira ya kuhi muno nigetha tucoke tuhoe twithikie Mwathani ati hena undu mwega areka andu kariganirwo ni kiugo kiria tukoretwo twina kio kuma last week uhoro wa gutharwo no umuthi ngwenda tuthie thini wa point igi kana tuthie thini wa kihunjio kingi kirauga atiriri ati Ngai ni aracaria mundu
Ngai nĩracaria mũndũ na tũgũthoma mũthĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter number 34 tũgũthoma mũhari wa 11 tũcoke tũthome mũhari wa 16 na nĩ njũĩ Ngai nĩgũtũrathima na arĩa moĩ Bible mũno rĩu mũndũ nĩahingũrĩtie kana akahingũra thĩinĩ wa Ezekiel 34 verse 11 tũgũthiĩ na mbere gũthoma nĩ njũĩ Ngai nĩgũtũrathima na arĩa nĩmendete maandĩko no ũthome kinya Luka 19 mũhari wa 10 no ũmĩandĩke handũ nĩ ũrĩthoma rĩngĩ maandĩko macio mothe ũthiĩ mathome wega nĩtũkorokire tũkĩhutia John chapter number 4 verse 23 verse icio ciothe no ndĩcitanjie ũguo nĩgetha mũthikĩrĩria akorwo agĩcimenya na akorwo akĩhingũra thengio. Ezekiel 34 mũhari wa 11 yes ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ Mwathani Jehova aigĩte ũũ atĩrĩrĩ o niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngecereria mbũri icio ciakwa ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. Good. Mũhari wa 16 ikauga atĩrĩrĩ iria ciũrĩte nĩ ngacicaria onacio iria hahũre ndĩcicokithie nacio iria imakĩtio iria ihahũrĩtwo ndĩcicokie ningĩ iria nyunĩku ndĩciohe onacio iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya tũkwamba ũkinya hau atĩ iria nyunĩku ndĩciohe na iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya ũguo nĩguo Mwathani arauga. Amen. Kĩhunjio gĩakwa mũthĩ nĩ atĩ Ngai nĩ aracaria mũndũ na Bible yatũgerekania ũhoro wa mũndũ na ũhoro wa ng'ondu tondũ twĩ ng'ondu cia Kristo na nĩwe mũrĩithi witũ anĩkĩo maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũguo twĩ na mũrĩithi na ithuĩ twĩ ng'ondu ciake nĩ ithuĩ arĩithagia ũtukũ na mũthenya na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ maitho make maikaraga marorete mũndũ ũcio mũthingu ona gũtũ gwake gũtegete kana gũtegeire mũndũ ũcio mũthingu. Koguo ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kuuga atĩ Ngai nĩ aracaria mũndũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 3 rĩrĩa mũndũ ehirie kana rĩrĩa mũndũ agũire na rĩrĩa mũndũ ũcio amenyire atĩ enjaga mũndũ ũcio nĩ kwĩhitha ehithire nehitha-rĩ rĩrĩa Ngai athire kũmũcaria rĩ Bible ĩugaga atĩrĩrĩ Ngai amũcaragia akĩmũragia atĩrĩrĩ mũndũ wĩha Adamu wĩha uko wapi nĩ ndoka gũgũcaria na ndinagũkora harĩa ngũtigaga kana ndinagũkora harĩa ngũkoraga rĩrĩa rĩngĩ ndĩrakũria wĩha. Nake hĩndĩ ĩyo mũndũ ehithĩte handũ tondũ nĩ amenyire enjaga na akĩra Ngai atĩrĩrĩ tũmenyire twĩnjaga twehitha. Ũguo nĩ kuga mũndũ nĩ ehithaga na agacario. Na ndirikanaga Paulo kũrĩ kĩbindi kĩmwe hĩndĩ ĩmwe tene gĩetagwo atĩrĩrĩ je uko wapi wĩkũ wehithire kũ na mũno rĩ andũ arĩa mendaga kĩbindi kĩu rĩ macaragia andũ arĩa mathomaga nao kana marutaga wĩra nao tondũ ta niĩ kwĩna andũ ndũraga ndĩriragĩria gũkamona nĩ ndĩriragĩria gwacema na ngirĩthi wa Njihia twathomaga nake ngirĩthi ngĩarire gũcoka cemani na Joshua wa Mwarimu ona Wacira nĩ nyendaga gwacemania nake wa Mwarimu andũ acio othe nĩ ndũraga ndĩmeriragĩria na arĩkorwo nĩ ngacemania nao mũthenya ũmwe tũrĩ o muoyo ngoro yakwa nĩ gakena mũno na ndĩmoragĩrĩria kinya Facebook ngoria Gĩcaru ũrienda wapi twatiganĩire harĩa hetagwo atĩa harĩa banana he thukuru hau ĩtagwo atĩa nĩ ngũmĩririkana hau nĩho twatiganĩrĩire ngamũria Gĩcaru uko wapi wathire kũ wehithire kũ. Nake Ngai nĩokaga agacaria mũndũ tondũ nĩendete mũndũ na nĩendaga maiguane nake nĩkĩo amũcaragia ũtukũ na mũthenya. Rĩu rĩ mũndũ nĩ acaragio tondũ wa kwĩhitha gwake
na kwina ongi ucaragio ni undu ni orite na ndaramenya ni orite na ria tureka matangatho ri kinya kanitha-ini ri mundu urite tugaga mundu uria ekirite nguo ari na mubuto wa green kiratu kia yellow dio kana kimachi shati ari na ya buraki ya mwisho kuonekana na ari na nguo ya ngufia ya bocori yari ya white tugakimutangatha no reke ngwire ringi aigwa matangatho ri ongo ni mundu ringi wina understanding akora makiria akora ai ndatangathwo akora makiria nimekunjethanga andu aya no kwina ungi nake worire na batara gucario o andaigua matangatho magitangathwo orire pio riu nake Ngai ari mission-ini ya gucaria mundu tondu wa kindu kimwe mundu ni arenda kuhuthirwo ni Ngai tondu Ngai ni arenda kuruta wira na ndangiruta wira atari na mundu. Amen. Mwathani atuiguire tha. Hena undu Ngai era gwika na ndangika atanyitite mundu guoko na ndangika ateonanitie gatagati-ini ka mundu kana atangiuka kugerera kwi mundu. Anikio Jesu okire ena mwiri nigetha atuhunjirie na mwiri akue ena mwiri tondu we Ngai ni roho nikio gatumire Jesu oke ena mwiri na atuhunjirie na mwiri nigetha ahote kuruta wira uria Ngai amutumite arute. O toria nake Saitani akienda kuhuthika kana akienda kuruta wira ahuthiraga mundu tamaga Saitani ahuthiraga mundu tondu wira wa Saitani ni kuiya kuraga na kunuha angienda kuiya ahuthiraga mundu na Ngai ateithie muthikiriria uyu wa Kameme Kau ka Muingi ndagakorwo ni ahuthikaga ni Saitani. Saitani angienda kuharagania mucii athimire one mucii wa mundu hau uguo ecirie ni ekuthukia tamaka no mundu akahuthira hiringi mutumia oke tu anjie guthekia muthuri wake wa mundu ucio ni kwina andu makorwo maiyuritwo ni Saitani ukona mutumia ni mwacemana nake na araguthekia ta muya-ini finally ukaingira mutego-ini kinya rigagwa ati kawi mwega atia gakorwo wi muthaka atia kwa Njiro ni arakugeithia na mugatheka ri gakorwo wi mwega atia agakuhenia Wanjiru ucio akamomora family yaku akahuthika ni Saitani. Aria angi ni tunua twao gucambania aria angi ni kuiganirira igenyo tamaka akahuthika ni ngoma mucii ugatigwo ni wathie thi ni wathukana angi mahuthika ni Saitani magathukia kanitha uthondeketwo miaka mingi mundu umwe akahuthika na no ahuthike na maundu maingi no ahuthike agauithia mutungatiri no ahuthike arehe ndumiriri no ahuthike arehe ndumiriri njuru no ahuthike athi kumutumia wa mutungatiri amuhe ndeto atacirorete wega na munani ni njui muhunjia ni njui muthuri waku ndimui muno ahuragira thimu utuku ni tucemanagia nake hana maundu macio mothe akaria mutumia wakwa kaigua rakarite kana mucirikonge kaigua rakarite kanitha ugathukana maundu maingi bara cigakorwo kuo anika Bible uragia bara na kuhurana ri ciumaga ku gatagati-ini kanyu. Okay? Riu takirori atiriri mundu ni ahuthika ni Saitani ni amomora ona kwina andu angi mathiagira andu wira-ini ndikwa kugo go Paulo mekuo mundu akona wira wa mundu ni mwega muno ka muno ni wira muthaka muno mundu ucio akageria uria wothe angihota ona ringi ndu ni meraga mundu gutiga wabutwo gutiga wainuka yani akahuthika ni Saitani tamakana mundu ucio hindi urathinika na guku barabara wagite wira to ni agikubutithirie kana ni aguthiiriire ugibutwo wira na makaiguaga wega to ni wabutirwo wira akihuthika ni ngoma tondu wira ucio niguo Saitani arutaga. Saitani arotorio na mawiko make ritwi-ini ria Jesu. Saitani uria uthia guthukia micii uria uthukagia itura uria uthukagia family uria uthukagia mawira arohotwo ritwi-ini ria Jesu na ndakage handu gatagati-ini ka family ndakage handu na
athi guthukia sisters na brothers andu maturaga manyitanite marerirwo me hamwe riu makamenana Saitani arotorio ritwi-ini ria Jesu ndikanamenya ni andu ingi muno matararianira umuthi uyu ni undu wa kuhitania andu matararianira andu matonanaga Ngai atuiguire tha angi no ni marakarire aciari ao angi no ni marakarire maithe mao na reke ngwira muthikiriria wa Kameme Kau ka Muingi ndukae kuhuthika ni Saitani ndukahe ngoma kamweke ritwi-ini ria Jesu Kristo muturo-ini waku ndukahe ngoma kamweke in the name of Jesus. Ungiakona wira wa mundu ni mwega muno akaigwa wiru akamenya no ekuguithia agathia agetha maundu agathia agetha iundu agatura hau itaga mai agatura hau itaga indo wira-ini wa mundu nigetha wira wa mundu ugwe ndakwira atiriri ritwi-ini ria Jesu tigana na wiru reke andu a Ngai marathimwo reke ngwire ona wageria ona mundu uyu agwa no agokira kirekero kiugaga atiriri ati mundu wa Ngai ni agwaga ona maita 7 agacoka agokira nikio Bible iugaga atiri inyuĩ thũ ciakwa tigai kungenerera ona mungiona ngwite no ndiukira ringi uguo ni kuga we mundu wa wiru tiga kuhuthika ringi ni Saitani wira wa Saitani ni muru tondu ona wa uruta Ngai abangite kurathima mundu no ekumurathima Ngai abangite gukenia mundu no ekumukenia mwathani arotuiguira tha oria Saitani ahuthiraga mundu noguo nake Ngai acaragia mundu angihuthira na giki family reigwe thini wa ngoro yakwa hena mundu Ngai aracaria family-ini tondu nigetha Ngai ambararie family eho no nginya ambararie mundu umwe. Hallelujah, amen. Endirikana mundu gwetwo Skima Kina ati nari korwo Ngai warathima mundu umwe thini wa family itu nigetha tutige kuonanagiririo nigetha giconogo githenge thini wa family-ini imwe ri kana iri engiri no nginya Ngai ahuthire mundu ndikarwo na andu macetwo mari 10 umwe wao agacomoka agatonga Ngai akamuhuthira agathomithia aria angi othe kinya ciana cia brother yake kana ciana cia sister yake agacithomithia tondu riu mundu uyu ni arathimirwo muno agatuika kamurango ga family ino na muno makiria ri Ngai ni ahuthagira muno first bonds. Okay, na first bonds maikorwo ni mahotererio muno ri tondu ni mahotagwo muno ni mbara ri Ngai akarahura mundu ungi Ngai ona no arahure last born na amurugamirire uguo ni kuga Ngai ni acaragia mundu angihuthira na ndakuhoera ritwi-ini ria Jesu Ngai one mundu angihuthira family-ini yanyu kana ni your brother uria munini kana ni uria mukuru Ngai anyite mundu umwe amuhuthire ritwi-ini ria Jesu. Oh yes. Andu aria mekure bururi wa Ruraya aria me America na mabururi maria mangi ma Ruraya ri matwarirwo kuo ringi ni mundu wao mundu ucio gicoka kirehe uria ungi maiyurite kundu state fulani maiyurite kundu ni tondu he mundu umwe wahuthikire na akihuthika wega akirehe brother yake akirehe sister yake oria guthiaga Nairobi ugiraga your brother akagira ucio ungi inyuothe mukaihura handu estate imwe ni undu waki tondu he mundu umwe Ngai ambararirie akihuthika nigetha ambararie andu aria angi. Rure burura iskimu yogenagia ati nari korwo Ngai warathima mundu umwe wa family itu wa mami witu nigetha family itu itige kuonanagiririo Ngai ni aracaria mundu angihuthira family-ini ino na ndirahoya we uranjigua na ari korwo Ngai akuhuthira family-ini yanyu nigetha mutige kuonanagiririo we muru wa ithe witu na ari korwo Ngai ni gukuhuthira mahinda maya the same thing Ngai no aracaria mundu angihuthira thini wa kanitha tondu matuko maria turatura Bible iugaga atiriri ati matuko ma marigiririo ni magakorwo mena riri muingi muno kana kanitha ni ugakorwo wina riri muingi muno gukira kanitha uria wakiambiriria. Mwathani atuiguire tha kanitha uria wakiambiririo wari na hinya muingi muno atomo aria mari kuo kinya hindi ria mathia kuria barabara-ini street-ini cieriru ciao ni ciahonagia andu nirandikana mundu gwitwo Petro na Johana magithie kuhoya kionje kiari hari hekaro-ini makeririe atiriri ithui fedha na dhahabu tutiri
Ithuĩ mbia tũtirĩ no kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũgũkũnengera makĩmwĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũkĩra wĩtware. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Kĩonje kĩrĩa gĩkĩrũgama gĩgĩthiĩ hekarũ-inĩ gĩkĩambia kũgoca na andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kanitha ũyũ nĩguo warĩ na riri mũingĩ mũno. Atũmwo aya mahoyaga nyũmba ĩkainaina nĩ ũndũ wa mahoya. Twana mũndũ gwĩtwo Bita rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa korokoro mũraika aumire matu-inĩ agĩũka kinya harĩa Bita arĩ na akĩmũruta korokoro-inĩ. Ũndũ ũtangĩ-imagine mũrango wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ũkehingũra. Kanitha ũyũ nĩ warĩ na riri mũingĩ mũno na nĩ warĩ na hinya mũingĩ mũno. Rĩu maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo na riri mũingĩ gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Rĩu kanitha ũcio wa marigĩrĩrio nĩ ũrĩkũ? Kanitha ũcio wa marigĩrĩrio nĩguo ũyũ twĩ thĩinĩ waguo, nĩguo ũyũ tũrahunjia, nĩguo ũyũ tũrarigĩrĩria naguo atĩ nĩ ũgakorwo wĩna riri mũingĩ. Na ngwenda gũkũra mũthikĩria wa Kameme gũtiramakania mbara iria ikoretwo kuo thĩinĩ wa kanitha na kanitha ũkĩhũrwo. Na kanitha ũkĩhũrwo nĩ arĩa me thĩinĩ na arĩa me na nja. Gũtiramakania nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ Ngai ekũhũthĩra nĩgetha arehe revival thĩinĩ wa thĩ yothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mũndũ Ngai ekũhũthĩra nĩgetha arehe ũriũkio, nĩgetha magegania mambie kuonekana, nĩgetha ciama ciambie kuonekana rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Reke ngwĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mũndũ Ngai ekwambararia no yo nĩ ũrathi ndera gũkũrehera mũthikĩrĩria wa Kameme. Nĩ kũrĩ mũndũ Ngai ekũhũthĩra kanitha wothe ũcokanĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa nyitaga ndini yake ugaga atĩ ĩno nĩ ndini itũ. Andũ othe macokanĩrĩre mambĩrĩrie kũhoya Ngai wa ma, mambie kũmũthathaiya tondũ mũndũ ũcio nĩwe Ngai aracaria. Na harĩa tũgwetire thĩinĩ wa Johana 4:23 yugaga atĩrĩrĩ atĩ mahinda nĩ maroka ona rĩu nĩ makinyu rĩrĩa the worshippers will worship the Father in the spirit and truth. Tondũ acio nĩo Ngai aracaria. Hena andũ Ngai aracaria, the worshippers arĩa mekũ worship with the truth, mena ma na mena roho. Acio Ngai nĩ aramacaria. Nĩ ũrĩkũ ũcio kũrũgama? Nĩ mwathani witũ ũcio ũrĩkũ ũkũrũgama auge atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũteania maũndũ mothe ma tũhũ, I'll stand, nĩ ngũrũgama wega nĩgetha nyambĩrĩrie kũhoya Ngai, nĩgetha nyambĩrĩrie kũ-worship ndĩna ma na ndĩna roho. Tondũ acio nĩo Ngai aracaria. Faro ndĩrakũrehe ũrathi ũyũ nĩ atĩ kwĩ mũndũ Ngai ekũnyita. Ndiramenya kana mũndũ ũcio high school, ndiramenya mũndũ ũcio kana primary school, ndiramenya kana mũndũ ũcio already nĩ mũndũ mũgima, no rĩrĩ hena mũndũ Ngai araharĩria nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Amen. Na gũtiramakana kana nĩwe Paulo kana nĩ Mũthoni kana nĩ niĩ. No he mũndũ Ngai ekũnyita guoko nĩgetha kũgĩe na revival, nĩgetha ciama ciambĩrĩrie kũringĩka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tondũ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ciama iringĩkaga, nĩ twĩtĩkĩtie arwaru nĩ mahonaga, nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩaringaga kĩama. Mũndũ ũrarĩ mũkuũ ciĩga ciake cia mwĩrĩ mũndũ ũcio akarũgama rĩngĩ, mũndũ ũtonaga no one rĩngĩ, mũndũ ũtaiguaga no aigue rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. No mũndũ ndoka kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ekũhũthĩra nĩ ũndũ wa kanitha wa Kenya, nĩ ũndũ wa kanitha wa thĩ yothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, nĩgetha kũgĩe na riri mũingĩ ta ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra. Na mbewe ĩngĩ nĩ atĩ kwĩ mũndũ Ngai egũkĩria na kwĩ mũndũ Ngai araharĩrĩria nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ MPs Ngai araharĩrĩria Paulo. Ngai maandĩko ma Ngai matũra atĩrĩrĩ nĩ aramacaria nĩ ũndũ wa future ya bũrũri ũyũ. Hena mũndũ ũracario nĩ Ngai. Yes. Nĩ ũndũ wa future ya ciana citũ, nĩ ũndũ wa future ya biacara citũ, nĩ kũrĩ mũndũ Ngai aracaria. Nĩ kũrĩ senators Ngai aracaria. Nĩ kũrĩ MPs Ngai aracaria. Nĩ kũrĩ governors Ngai aracaria. Nĩ kũrĩ president Ngai aracaria. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ matukũ marĩa maroka mĩaka ta 30 ĩgũka maũndũ nĩ gũkorwo macenjetie mũno. Maũndũ mekorwo macenjetie mũno na rĩu andũ arĩa megũcenjia maũndũ macio nĩ aya Ngai araharĩrĩria. Amen. Nĩ aya Ngai aracaria nĩgetha meke maũndũ marĩa arĩa angĩ maremirwo nĩ gwĩka. Mwathani arotũrathima. Amen. Hallelujah. Amen. Arĩa mara worship mena mana roho, arĩa mandĩkĩtwo maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Psalms 125
Mariko magai mugatiriri, those who trust in the Lord, acio aria mehokete Jehova mahana kirima gia Zayuni kiria gitangĩenyenyeka no gutura gituraga kirumite kinya tene na tene. Acio nĩo Ngai aracaria, andu matainainagio ni mathĩna, andu matainainagio ni maundu maria maracemania namo, andu matangĩinainio ni maundu maria kana ni thĩna. Mariko magai muga atiriri, niki kingi ndigithukania na wendani wa Kristo? Hihi ni kwaga irio, hihi ni kwaga nguo cia kwĩhumba, hihi ni bara, hihi ni ruhiũ rwa njora? Nĩkĩ kĩngĩ ndigithũkania na wendani wa Kristo? Hihi ni gĩkuũ? Paulo arori ũguo tondũ rĩrĩ, kwĩ mũthenya ahũrĩtwo na akĩũmĩrĩria, kwĩ mũthenya ararĩire na akĩũmĩrĩria, kwĩ mũthenya agĩteirio akaga nguo cia kwĩhumba, akĩrara nja, akĩrara heho-inĩ na akĩũmĩrĩria. Arokĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndararĩire ndiatiganire na Mwathani rĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndathire ndĩ njaga rĩ ndiatiganire na Mwathani rĩ, nĩ mahinda ta maya ngũtigana na Mwathani? Akĩoga gũtirĩ ona kĩmwe kĩngĩtũma ndigane na Mwathani. Rĩu andũ taya nĩ maracario nĩ Ngai, andũ mekũrũgama, andũ mekuga aca kwĩ waganu wothe, andũ mekuga aca kwĩ maũndũ mothe marĩa mangĩtũma meherie Ngai wao, andũ mangĩrũgama ta Shadraka, Meshaki na Abedinego maugie atĩrĩrĩ, Ngai ona angĩaga gũtũhonokia mwaki-inĩ ũyũ nĩ ekuoya mĩoyo itũ athiĩ agatũranie nayo. Mwathani atũrathime. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ Ngai aracaria, na mũndũ ũcio Ngai aracaria hihi rĩngĩ nĩ mũndũ ũrĩte, okay? Tondũ rauga atĩrĩrĩ, ng'ondu icio ciakwa ciorire nĩ ngũcicaria, nĩ ngũcicaria, na wona ndaciona nĩ kũrĩ wĩra ngũcirutĩra. Thĩinĩ wa Ezekieli 34 mweri wa 16 yatwĩra atĩrĩrĩ, iria nyunĩku nĩ ngacioha, iria nyunĩku nĩ ngacioha. Ngai aragũcaria akũrutĩre wĩra, tondũ we wĩna thĩna, we wĩna ruo, Ngai nĩ aragũcaria. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 14 muhari wa 2, Psalms 14 muhari wa 2, atĩ nake Ngai agĩcũthĩrĩria thĩ arĩ kũrĩa gwake igũrũ, akĩrora andũ othe arĩa mangĩenda ũteithio wake. Mũndũ ũngĩenda ũteithio wa Ngai, Ngai nĩ aramũcaria. Mwarĩthe witũ we wĩ hau ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ, no wende ũteithio wa Ngai, Ngai nĩ aragwetha. Nĩwe Paulo, ithuĩ twethaga andũ nĩgetha matũteithie. Mũndũ no ume kũrĩa guothe kuma agĩthiĩ gũcaria gũteithio nĩ mũndũ. Niĩ ndoka gwĩ Paulo tondũ ndamenya nowe ũngĩndeithia. Ona ũngĩgwo mũndũ ũragũcaria ti kĩndũ kĩngĩ, ti agũteithie nĩgetha ũmũteithie. Ona niĩ nĩ thiaga gwetha mũndũ, ngathiĩ gwetha gavana nĩgetha ndeithie, ngathiĩ gwetha nene a thirikari ngĩbatara ũteithio, ngahũrĩra mũndũ thimũ ngĩbatara ũteithio. No rĩu ũkwamũkĩra kore ya Ngai nĩgetha agũteithie, aragũcaria nĩgetha agũteithie, aracaria Adamu na Hawa nĩgetha amateithie, tondũ nĩ aramenya nĩ mehirie na menjaga, nĩgetha amateithie amahumbe nguo. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrakwĩra mũndũ ũmwe na njĩra mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ, Ngai nĩ aragũcaria, ena ũteithio waku, ena kĩrĩa ũbataire, nĩ arenda gũgũteithia, arenda gũgũteithia, arenda gũkũhũthĩra family-inĩ ĩyo yanyu, arenda gũkũhũthĩra matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria thĩinĩ wa kanitha-inĩ, arenda gũkũhũthĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. We wĩ hau no wende kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mbũri ĩmwe kana ndĩ ng'ondu ĩmwe yũrĩte ĩrĩa tũthomire twaigua atĩ Ngai aramĩcaria nĩgetha amĩohe kũrĩa yunĩkĩte. Toko nĩ unĩkĩte ũtũraga na maithori, no wende Ngai akuohe harĩa waunĩkire, Ngai nĩ aragũcaria gũteithie. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, na nĩgetha ng'ondu ĩno rĩ angĩkorwo nĩ ndwaru rĩ ndĩmĩkĩre hinya. Ng'ondu ĩno Ngai nĩarenda kũmĩkĩra hinya, tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ twarĩ ta ng'ondu ciũrĩte no Mwathani agĩtũcaria. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Jesu okire gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, kĩu kĩũrĩte. Ũrĩire kũ? Nĩ ũramenya nĩ ũrĩte, ũrĩ ũramenya nĩ ũrĩte, tondũ ĩkorwo wĩ waganu-inĩ ũmenye nĩ ũrĩte. Nĩ ũrĩte. Angĩkorwo we nĩ wendete Ngai mũno no mũthĩ ndũmwendete rĩ, menya nĩ ũrĩte.
mwathani atuiguire tha amen aikono rigwa takiugo kia Ngai kirakure kina thina nawe ri umenya ni urite aikondo hoyaga menya ni urite aikondo thia kanitha menya ni urite na ndigukuhitha ni urite Ngai akuiguire tha aikono ni uthiaga kwa muganga tamenya ni urite pio urite muno aikono ni uthiaga gucaria mahinya handu hangi tiga kwehoka Ngai tamenya ni urite muthikiriria wa Kameme ka muingi ndirenda wambie gwiciria kana ni uramenya ni urite wahoire ri waturirie nduri ugithaitha Ngai na turaigure mwini wa rubara ugire atire ria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ndamenya kurehe mabata makwa kuri mwathani no ikondu kihoyaga ri tamenya no worire Ngai atuiguire tha amen Ngai atuiguire tha Ngai atuiguire tha Ngai atuiguire tha we ni we gwithima menya kana ni urite tondu mwathani arenda gukuhuthira na arenda gugucenjeria muturire ni arenda gukurutira wira ni arenda gukuhuthira thini wa family ni yanyu no wega kumenya ni njurite kana ndi njira-ini muturire wakwa hau nginyite ndi mwanake ni njurite ni ndete raini ndi mubango-ini wa Ngai utuku wa muthenya kwenda kuhoya nawe woraigua thini wa ngoro yaku ati nie ni kwenda mwathani ahuthire matuku maya ma kurigiriria ni ngwenda Ngai ahuthire thiage kuona ciana cia ndigwa ni ngwenda Ngai ahuthire thiage kuona atumia ndigwa ni ngwenda Ngai ahuthire thiage kuona andu aria thini thiage kumahe gia kuria ngwenda Ngai ahuthire matuku-ini maya thiage kuona andu aria akuru na ngamathambia kuria marwarite na ngamateithia ngamonereria njira tukahoya nao ucio ni utungata uria Ngai ekuhe kwina ukwira mwathani ni ngwenda utungata wa guthi kuhoya na andu aria marwarite thibitari ngamacerera tukahoya nao utuku wa umuthi mwathani ni arenda kuhuthira mundu no ni mundu kuga mwathani ndi haha na ndamenya ni njurite na ni ngwenda gucokerera wega waku mwathani ni ndagucokeria ngatho tuku wa umuthi ni wega ni ndu wa gutuigana na gututeithia ni wega kuhuthira andu ni urenda kumekira wega ni wega kumahuthira thini wa utungata ni wega kumahuthira thini wa family ciao angi mwathani makoretwo mathina-ini family cio cina mathina gutari mundu ungimaruta no uhuthire mwanake uyu no uhuthire muiritu uyu no uhuthire mutumia uyu nigetha giconogo kimathengere nigetha matige kuonanagiririo ni ndahoya mwathani umateithie teithia muthuri uyu mwathani rathima wira wa moko make muiguire tha nigetha muthenya wa umuthi kugie na njira cikuhinguka mutura-ini wake ritwa-ini ria Jesu Ngai wakwa ni gucokeria ngatho tondu ni njui ni ukumuhuthira nigetha ciana ciake igakinya kuria cierireirie ona ningi aria maciaranirwo nao makinya kuria mangienda ni tondu ni ukuhuthira muthuri utuku wa umuthi ni ndahoya Ngai wa kigongona ni undu wa andu aria mahititie njira mwathana makora njira ciaku ona magatigana na kiugo giaku ona angi makahunjirio ihunjio ingi citiganite na kiugo giaku mwathani ni nguguthaitha umacokererie utuku wa umuthi angi ni makwendete no makiura njira Ngai wakwa riu ni uramacaria nigetha umacokie mundu wa kiambiriria riria orire we ni wamumire thutha Ngai wakwa no kimucokereria ona ningi ukimutumira nguo ya rua ukimuhumbira giconoko giake mwathani mundu uyu ni onekanite riu ni ndahoya umucokererie ni ndahoya umuiguire tha umutigithukanie na wihia wothe umutigithukanie na waganu wothe no murekere mehia make acokerere ruru-ini rwaku ritwa-ini ria Jesu mwathani ni watwira atwira tucarie nigetha ututeithie nigetha ng'ondu ino yunĩkĩte umĩohe Ngai wakwa ni kuri mundu urarira
nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩngĩtwo, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mũrimũ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna wathe, atũraga arĩraga akoria Mwathani nĩ rĩ ũkamũririkana. Mwathani mũcerere, reke ritho rĩaku rĩmuone, reke ũmũkinyĩrĩre Mwathani ũrĩ tha, wega waku na ũtugi waku ũmũkinyĩrĩre ũtukũ ũyũ ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Muohe nguraro, muohe hau haunĩkĩte rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Muohe Mwathani, ndũkareke arĩre rĩngĩ, ndũkareke arĩre rĩngĩ, ndũkareke athekererwo rĩngĩ tondũ wĩna hinya-rĩ. Muohe Ngai wakwa nĩgetha ahone rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wona wamũhumbĩra ngoro citũ nĩ igũkena, wamũhonia ngoro citũ nĩ igũkena. Mwathani mũiguĩre tha ũtukũ ũyũ ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Oha wĩra wake, muohe Mwathani na famĩlĩ yake, anĩgetha Ngai wakwa atige kũrĩra rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Watwĩra ng'ondu ĩno wamĩona ĩrĩa ndwaru nĩ ũkũmĩkĩra hinya. Mwathani ndagũthaitha, nĩ kũrĩ na ng'ondu nyingĩ ciaku itihĩtio ikagĩa ironda, itihĩtio nĩ atungatĩri, igatihio nĩ andũ arĩa mariganĩtie, igatihio nĩ andũ a kanitha, igatihio nĩ aciari, igatihio nĩ ciana, igatihio nĩ arĩa marutaga no wĩra. Oi Mwathani, gũkagĩa kĩronda kĩnene. Nĩ watwĩra atĩrĩrĩ atĩ ng'ondu ĩyo ĩtihĩtio, ĩyo ĩna mũrimũ, Mwathani nĩ ũkũmĩkĩra hinya. Ndakũhoya ĩkĩra ng'ondu ĩno hinya, ĩkĩra mũtumia ũyũ hinya rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Reke ambĩrĩria kũruta wũira, auge nĩ akuonete, auge nĩ ũrikĩwĩkĩte maũndũ manene, auge rĩu nĩ ũmũrutĩire wĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndagũthaitha mwĩkĩre hinya arĩa marorĩte mĩĩrĩ yao, ndahoya kũhona kwao. Aya mena thĩna wa mwĩrĩ, Mwathani mahonie tondũ we nĩ ũhonanagia. Marutĩre wĩra wa kũmahonia, marutĩre wĩra Mwathani, no mekĩre hinya tondũ we wĩ Ngai. Maandĩko maku mauga atĩ nĩ ũtũmaga kiugo gĩaku gĩkahonanie. Kiugo kĩu Mwathani nĩ twakĩaria mathibitarĩ-inĩ, twakĩaria mĩciĩ-inĩ kũrĩa kwĩna andũ marwarĩte, twakĩaria kũrĩa andũ arĩa matihĩtio. Mwathani mekĩre hinya. Ndagocokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, amen and amen. Amen. Aikora mũthikĩrĩria wa Kameme Kau Ka Mũingĩ, nĩ waigua thĩinĩ wa ngoro yaku no wende gwĩtĩkia Jesu, nĩ ngwenda tũhoe nawe wamũkĩre hinya mwerũ, wamũkĩre ũhonokio, na kuma ũmũthĩ wambia gwĩka ciĩko iria itwaranaga na andũ arĩa metĩkĩtie, wambia gwĩka ciĩko kũringana na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathima. Cokera harĩ thutha wa kuuga Mwathani Jesu, ndoka harĩ we, nĩ ndĩrithĩte mehia makwa na nĩ ngũcoka gwaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtigana na mehia mothe nĩgetha njũke gwaku Jesu ũhonokie na ũndutĩre wĩra ta ũrĩa we ũngĩenda. Na kuma ũmũthĩ ndatigana na Saitani na mawĩra make mothe, ndorĩra kwĩ Jesu nĩgetha ahonokie kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Thengia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, no rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ndamũkĩra thakame ya Jesu nĩgetha ĩhonokie na ĩtherie kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, amen. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mahoya ihoya rĩrĩ. Ndahoya Mwathani mahonokie, no mateithie, matũrie ũthingu, matũrie wĩtĩkio, nĩgetha ũrute nao wĩra ũrĩa ũkwenda kũruta Mwathani. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya, ndacokia ngatho, amen and amen. Amen. Mũthikĩria wa Kameme Kau Ka Mũingĩ, korwo wĩ hau nĩ wahoya ihoya rĩu thutha wakwa, na no wende kũnjĩra mũtungatĩri Bishop nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na kũhoya na tũhoyage hamwe nawe, na no nyende ũnyandĩkĩre message thĩinĩ wa WhatsApp kana thĩinĩ wa message ya kawaida, ũnjĩre rĩtwa rĩaku na kwanyu nĩkũ, na nĩgetha hote gũkũhe direction ya kũrĩa ũgũthiĩ kanitha, na ngũtare na tũhoye hamwe nawe rita rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme Kau Ka Mũingĩ, ona arĩa othe mangĩenda mahoya, ona arĩa othe maigua, niĩ no nyende Ngai ahũthĩre matukũ maya, no nyende Ngai ahũthĩre kanitha-inĩ, no nyende Ngai ahũthĩre bũrũri-inĩ kana family-inĩ yanyu. Nĩ waigua kiugo kĩnĩ gĩa kũhutia, na no wende tũthiĩ na mbere kũhoya hamwe nawe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 11 6644. No njokere rĩngĩ
namba yakwa ya thimu muthikiriria wa Kameme Kau Ka Muingi ni 0721 116644. Amen. Negokoinera rimbo fafa habao kejiwe rumete modido wangoro teinie dire kedo kenge kega gegokorehera amokera igongona ria ngoro yakwa ndatoraga ndumaine ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa ĩinie na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Na rĩu Bishop rĩenda tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Canada tũnyitanĩre na Reverend Hadasa. Yes. Reverend, ũhoro waku? Mwathani agocwo. Amen, amen. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru no kwĩhoka Mwathani. Amen. Spring na kare nĩ karegete kũthiĩ haya. Okare kurudia. Karibu sana. Asante sana. Pamoja ni mwaki. Ndĩrathoma Timotheo wa kerĩ 2 kuma mweri wa 20 nginya 21. Atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa nene ya mũndũ ndĩkoragwo o indo cia thahabu na cia fedha cio cithi, no nĩ ĩkoragwo na indo cia mbaũ na cia rĩũmba. Indo imwe ciacio ihũthagĩrwo o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ mũnene, na iria ingĩ ihũthagĩrwo hĩndĩ ciothe. Mũndũ angĩtheria kuma kwĩ maũndũ marĩa moru, arĩhũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bata mũnene, tondũ nĩamũrĩtwo atuĩke wa bata harĩ mũmwathi, na nĩeharĩrĩirie kũhũthĩrwo gwĩka gĩko o gĩothe kĩega. Harĩ ũhoro wa Mwathani kwetha mũndũ kũhũthĩra harĩ ibuku thĩinĩ wa Isaiah 65 rĩrĩa ndathimaga, Mwathani augaga, ndahingũrĩte moko makwa njetereire gũkumbatĩria andũ arĩa matanjethaga. Njetereire manjĩte na matianjĩtaga. Ũguo Bishop akugaga atĩ Mwathani gwetha. So na ndĩrĩga tũkiuga atĩ bata mũnene wa Ngai nĩ ciana ciake. Na kĩrĩa gĩothe kĩagarimire, or whatever costed God, kana kĩrĩa investment ĩrĩa ĩkostete Mwathani nĩ ciana ciake. Na Biblia ikauga atĩ arutire mwana wake wa mũmwe nĩgetha wothe ũkamwĩhĩtĩkia
yakore no agena muo wake na tene Niguo ivia kaugatire nyumba yo nene ina indo cia dhahabu ina indo cia riũmba na ina indo cia mbao Nekawate kwa indo cia kuhũthĩrwo mũthenya tiũka kwanyu mwarĩ ikombe cia geni tiga ikuo na nginya nĩ kwambĩte gũkagĩa na ka movement kangĩ atumia maragĩrio atĩ gũtige kũgĩa na indo cia ageni ciana ciaku nĩcio ageni arĩa anene mũno na imagine ũngĩaũciria icio cia kaurũ mũgeni agoka nĩ ũgaconoka nĩguo so Biblia kauga atĩ mũndũ angĩtheria kuma kwĩ maũndũ marĩa moru arĩhũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bata mũnene yagĩthũngũ iugaga atĩa ona ihinda rĩa gũtĩithĩkio na nĩnyona andũ rĩngĩ especially kanitha-inĩ nĩũrenda gũtambũrwo nĩũrenda tũkũmenya nĩũrenda tũkuona nĩũrenda tũkũigue no njĩra mũndũ atĩrĩrĩ it does not start mbere ya andũ yambagĩrĩria tũgĩgũthikĩrĩria tũgĩka ũrĩa ũrauga yambagĩrĩria maru-inĩ nĩguo ngwatanĩro yaku na Ngai yagĩra maru-inĩ tũrenda gũgũkiria na ndũrĩnda tũtirĩhota ĩno ihinda rĩa Ngai gũkũhũthĩra yani kũrĩhingwo njĩra ciothe na no rũmina tondũ Ngai nĩoĩ ya kũhũthĩra na kwambararia ciana ciake ĩkauga atĩa tondũ nĩamũrĩtwo agatuĩka wa bata harĩ mũmwathi amen ndĩrona terĩki tondũ most of the time tendagũkenia andũ tendagũkenia bosses tendagũkenia andũ arĩa athĩ mangĩtũhe marĩhi mathĩ ĩrauga atĩ ũngĩkenia mwathi nĩwe ũrĩmĩrehaga ihinda-inĩ rĩu rĩa bata nĩguo na nĩkĩo Biblia akuga bishop akugaga ũhoro wake wĩrĩga ũkahoya rĩ wĩrĩga ũkathiĩ maru-inĩ rĩ so that ngwatanĩro yaku na Ngai nĩyo ĩragũ-position atĩ na tũngĩenda gũkũrĩthi no tũtingĩhota Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtuoka mbere yaku mwana nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ wega nĩ tondũ nĩ kĩama na nĩ wega nĩ tondũ wa ithuĩ tũrakũigua mũthenya ũmwe ndĩrakũhoya tondũ wa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kameme ihinda rĩrĩ Ngai ndagũtĩra nĩ tondũ wa bishop nĩ wega nĩ tondũ wa Paul nĩ wega nĩ tondũ wa Muthoni nĩ wega nĩ tondũ wa Bad ĩrutĩire gũkũmathia na gũgũtungata na tũgĩthoma ũhoro wa kũhũthĩrwo tũtuĩke the vessels of honor ndahoya ngoro citũ ingĩhehenjeka ngoro citũ ingĩcoka maru-inĩ ngoro citũ cingĩcoka ngwatanĩro ĩmwe nawe mothe nĩgetha ũngĩhota gũtũhũthĩra wĩgocirie nĩgetha ũngĩhota gũtũhũthĩra ũkinyĩre ingĩ nĩgetha ũngĩhota gũtũhũthĩra ũcenjie mĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩwona nĩ tondũ wa ngarama ĩrĩa wathire nĩ tondũ witũ ngarama ĩrĩa ũthiĩte nĩgetha tũrũgame ngarama ĩrĩa ũthiĩte nĩgetha tuoneke mũthenya wa ũmũthĩ ona ũtugi ũrĩcokaga gũtuongerera Ngai nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩina nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩka maũndũ marĩa tũreka ndakũhoya atĩrĩ tũgĩtuĩka a kuoya maũndũ no ritũ Jehova kũringana na wendi waku Ngai nĩ wa tondũ wa kameme ĩrutire nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ Ngai ndahoya prosperity for them Lord ona kũgacĩrio nĩwe ona kũrũgamio nĩwe ake ndungara ciaku Ngai ona producer ona bishop ona Muthoni ona Badi ĩrĩa yothe gũtikanarĩe ũmwe waconoka kana ũkahoya mũgate wa kũrũgama ũmahũthĩre nĩ wa tondũ wa mũthikĩrĩria ũkĩmwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya amen thengi mũno Reverend Hadasa thengia enda gũkũhe kanya gaka ũgeithia andũ erĩ atatũ ũgĩtwĩtagĩra gĩthomo gĩthomo gĩa Sunday service tũthomaga kuma thaa 8 nginya thaa 10 handũ twĩtaga 240 Birmingham Street na FB tugakorwo na Reverend Hadasa kana Hadasa Rosalind na prayer ring ningĩ
ogorako gokugeithania geithie my friend utagwo Sam muno na geithie Johnny na Peter na Tabitha na Elizabeth ndimendete na Jason yamendete no ngenda kuingira mahoya ni tukona mahoya kuma thaa 11 cia kiroko tugiraga Zoom tukaingira tukahoya then tugathoma kigo and we call it ngetha mundu amberie wega so mundu e Canada ni thaa 4 cia hwaini na mundu e Kenya gukorwo ri 5 am nigitho mush Tuesday Thursday Facebook na YouTube ni ngefio ewe ogeitheria muthomithia mnyamuthia kirete nera kuigua yageitheka. Okay. Asante sana. No turebanga tuigire horo wa sama. We are going to break down. Pada tugetere adama pack suitcase. Egora gate adama pack ira suitcase mwenye ndo aletia. Nega gene passport ka na. Era ni mwenye dina go kamaloka. Negugwetha jawa mitambo nigetha tugibanga. Okay. Asante sana na utugeithanirie mwana wa Canada. Vege na mwekaribu sana. Asante. Twarana na idwe Twarana na idwe Ginya tuone othio waku Twarana na idwe Twarana na idwe Ginya tuone othio waku Twarana na idwe Twarana na idwe Ginya tuone othio waku Tumwere Twarana na idwe Twarana na idwe Ginya tuone othio waku Twarana na idwe Ginya tuone othio waku Twarana na idwe Twarana na idwe Ginya tuone othio waku niguo mwathani twarana na ithuĩ kinya tuone othio waku maũndũ-inĩ me mothe twarana na ithuĩ mwathani twagũthaitha twĩnyihĩtie tũrĩ andũ aku tũgĩgũthaitha nĩ kũrĩ maũndũ tũraigua maimakania nyingĩ mũno andũ gũtwarwo nĩ maĩ andũ kũrwo nĩ mĩciĩ yao ona angĩ gũte mĩoyo yao nĩ tũgũthaitha mwathani ũgitĩri kuma kũrĩ we nĩ tũkũhoya mbura ya kĩmera tũkũhoya wega waku tũigane tũkũhoya ũtũtharage ũgwati-inĩ gĩtwarane na ithuĩ mwathani thabarĩ-inĩ ciothe arĩa marathi thabarĩ cia kũnene mũthenya wa ũmũthĩ na wiki ĩno ĩngĩ ona matukũ marĩa mangĩ arĩa marathi thabarĩ cia gũkuhĩ tũrahoya Ngai witũ twane hamwe na ithuĩ tũrahoya gĩkeno gĩaku ona thayũ waku nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai ngũgũthaitha nĩgetha ũrute wĩra mũnene mũno wa gũtũmenyerera na ritho rĩaku mwathani gũtũrora na nĩgetha tũtikanyitwo nĩ ũndũ ona ũmwe mũũru Shaitani abangĩte igũrũ ritũ mwathani gĩtwarane na bũrũri witũ wa Kenya twarana na kanitha waku twarana na ithuĩ mwathani na mĩciĩ itũ tũgũkena rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ amen and amen. Amen.
Asante Bishop Pipingure. Yes. That was powerful. Mwathani mwega na nĩegũtũhũthĩra. Amen. Na Ngai arute mũndũ oro wothe thĩinĩ wa family o ĩmwe. Ngai ende kwĩgocithia nake. Nĩguo. Na rĩrĩa Ngai anjia kũruta wĩra ta ũcio rĩ, andũ arĩa mekuo makamenya atĩ mũndũ ũcio witũ nĩ arathimwo na arathimwo nĩ ũndũ witũ. Wow. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathimagwo andũ makarakara mũno. Makarakara. Makauga atĩrĩra hiya ararathimirwo handũ hang'ania angĩ arathimirwo arĩ we. Andũ makarakara no ririkana Ngai angĩmũhe mũrango thĩinĩ wa family-inĩ yanyu, gocai Ngai mwene mũrango. Nĩguo. He mũtumia etagwo Esther thĩinĩ wa Bible. Esther ahonokirie Jews. Ngai akĩhũthĩra Esther. Nĩguo. Yo nĩ ũhoro mũnene ũcio. Na ũngĩthoma Bible, Esther ndarĩgĩire ciana na arĩ mũtumia mũthamaki, tondũ arĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa Ngai kũmũiga hau nĩgetha akahonokia Jews. Nĩguo. Ngai arombararia mũndũ family-inĩ yanyu. Amen. Nĩgetha muonekage mwĩna kĩrathimo na mũtikanaconoke rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Asante sana Bishop. Yes. Twitire gĩthomo gĩa Sunday o gĩtũririkanagia maũndũ marĩa me mbere itũ. Okay, thengi mũno Paulo. Na no nyende kũigweta marĩtwa rita rĩngĩ. Njĩtagwo Bishop Pipingure. Kanitha witũ nĩ Hope of Life Family Church na ũkoragwo kũrĩa Gĩthũrai 45. Na Gĩthũrai nĩ mũndũ aumaga harĩa roundabout, mũndũ ũngĩenda gũka rĩngĩ mũndũ umĩte Thĩka kana umĩte Rũirũ, mũndũ acuka harĩa roundabout ya Gĩthũrai, mũndũ athiaga na mwena ũrĩa wa Progressive kana harĩa nĩ harĩ Casmart na nĩ harĩ Posta na nĩ harĩ Family Bank. Ũke na bara ĩyo harĩa ũgũka harĩa kĩanda nĩ hakoragwo na reri, harĩa ũkuona footbridge kana daraca ya kwa reri. Hau nĩho kanitha witũ ũrĩ. Ũngĩũka Sunday no ngene mũno, na Sunday twĩna mahoya ma back to school, mahoya ma kũhoera ciana igĩcoka cukuru, na tũgakorwo twĩna anointing service. Koguo nĩ ndĩranyita mũndũ wothe ũgeni, na anointing service ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 3 o kinya thaa 4. Thaa 3 kinya thaa 4 tũgakorwo twĩna mahoya ma kũharĩrĩria. Kuma thaa 4 kinya thaa 5 tũkorwo twĩna anointing service. Kuma hau kuma thaa 5 tũkorwo na ibada ĩngĩ ya kawaida kinya thaa 7. Koguo Sunday ũngĩũka kuma thaa 3 kinya thaa 7, maũndũ macio mothe nĩguo makahanĩka, na nĩtũnyitĩte andũ othe ũgeni. Angĩkorwo wĩ area ya Gĩthũrai ũka na Ngai nĩagakũrathima. Na bũrũri ingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria andũ ngatho mũno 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 mũno. Andũ othe merutĩire gũtwarana hamwe naniĩ thĩinĩ wa ũtungata ngoretwo ndĩ naguo, ũtungata wa gũthiĩ kuona andũ arĩa arwaru, gũthiĩ kuona andũ arĩa akũrũ na kũmahe irio, kũmahe nguo. Ngai amarathime mũno mũno mũno. Na twĩna gĩkundi kĩu kĩega mũno. Ũririkane tũkorwo na peacemakers, no rĩu gĩkundi gĩkĩ nakĩo twĩna kĩo kĩega mũno kĩa andũ arĩa maraheana indo ciao. Kwĩna angĩ marerutĩra mũno kuuga atĩrĩ ndĩrutaga ciringi 100 o wiki. No ngĩruta ciringi 100 ĩtingĩkũhinyĩrĩria. Aca rĩtingĩkũhinyĩrĩria. Ona ngĩruta ciringi 50 o wiki ndũngĩthĩna. Nĩga turute wĩra wa Mwathani. Na kwĩna angĩ nao marutaga ciringi 500 na angĩ 1000 o wiki o wiki o wiki o wiki. Gũkinya mũthenya wa Thursday kana mũthenya wa Friday makorwo nĩ marutĩte, Ngai witũ oro marathima na meke wega. Ũngĩtũgũragĩra mũtu ũmwe o wiki ũgatũgũrĩra mũtu ũmwe, ũndũ ũcio no ũrehe kĩrathimo, nĩgetha o mweri tũkahota gũcerera andũ arĩa tũthiaga gũcerera. Na mũndũ ũngĩenda namba ya thimũ nĩgetha hote gũkũ add kana gũkuongerera thĩinĩ wa ngurubu-inĩ citũ cia WhatsApp, namba ĩyo nĩyo ũngĩhũthĩra 0721 116644. Ũkũnyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na kwanyu nĩkũ, then nĩgetha ngowadi thĩinĩ wa ngurubu citũ cia WhatsApp. Angĩkorwo nĩ ũrĩheanaga mũtu ũmwe o wiki kana o mũthenya, wĩ free gwĩka ũguo, kana o mweri mũtu ũmwe ndũngĩgũthĩnia, heanaga na Ngai nĩegũkũrathima wone kĩrathimo kĩa Ngai. Na namba ĩyo nĩngũmĩcokera rĩngĩ nĩgetha mũndũ wĩ hau ũngĩenda kwandĩka no amĩandĩke 0721 116644. 0721 116644.
4 namba huthu muno na mundu ungienda guikia kindu no huthire namba iyo kana namba ĩrĩa ĩngĩ faulu twikiraga kindu mundu ungienda gwikira kindu giake ringi wi murathime ni mwathani no uge atiri ni utuku wa umuthi ngwambiriria umuthi igana riakwa ndirutaga o Friday kana Saturday reke nguhe namba ya gwikira M-Pesa na Ngai nĩgũkũrathima. Namba iyo ni 0721 116 111 0721 116 111. Asante. Na wona wekira kindu giaku hau ni ukuona ritwa Paul Jau nigetha andu matikakione tari faulu. Yona leo ka Paul Jau kamya ti faulu producer one faulu ungi ukamya ni nginyu na Ngai witu turathime muno na nigetha mweri 18 May kana tariki 18 May tugakorwo kure githura itucokaniria atumia na athuri aria akuru twina andu 500 aria tugakorwo tukifeed mweri 18 mweri wa May na Ngai nĩagatũrathima. Na rĩu rĩ rũciũ tugakorwo kũrĩa Gĩthũrai na kũrĩa andu megitĩtie kũrĩa andu morĩire kũrĩko tugathiĩ kũmahe irio koguo rũciũ tugakorwo na tungata mũnene mũno kũ mũndũ ũngĩkorwo na mũrĩngĩti kana nguo kana kindu kingi kingiteithia mundu kana irio njirira nyandikira message unjire ni Bishop ndinacio no ngiandika message ya WhatsApp ni njega muno nigetha mundu akahota gucokia narua koguo unginjira ndina irio ndina nguo ndinacio nyendagia nguo na no heane nguo ciganona ta 10 kana uheane kirio kingi ungiheana cia ciana cia andu agima nyandikira message unjire ni ukaheana gwira rio watukora no ikorwo ni ukuremwo ni gwika maundu macio mothe ni ugacirehe kuria kanitha-ini wa Hope of Life Family Church Githurai 45 kana kanitha uria wi hakuhi nawe wa Hope of Life kuria Meru Nyandarua kuria Kamuru Joska kanitha uria gukwirie wa Hope of Life no tware kindu giaku hau na Ngai nĩagakũrathima na ndie faru kana njokere na mbeo nigetha mundu ngienda na mbeo ni wega akenjurie kiuria nayo. Namba iyo ni 0721 11 66 44 0721 11 66 44 na ndina mundu wa njira ngugeithie faulu ndingitiga ndagitheka muno etagwo Reverend Patrick Muchai kuria bũrũri wa America kuria Seattle murata wakwa muno twanahunjia nake twathomaga nake college by the way na ningenaga muno rĩrĩa ndathie America na andu acio makanduga wega muno Ngai ora marathimaga na rĩrĩa moka ningĩ na gũkũ magoka memeka ka mũingĩ magathũtungata na Patrick Muchai Ngai akũrathime na no akũrĩa Gĩthũngũri kwa andu a Gĩthũngũri arathime. Amen. Yes. Wow. Thank you so much Bishop Ipingure. Na nda mũrũgamĩrĩirie ũhiki nĩke njuge hau twĩra mũtumia wakwa magĩka ũhiki tutire itherũ na ebange Friday mwe agĩtũtungata na kiugo by the way nĩ akoragwo busy muno sometimes tumwethaga tugakorwo busy muno ni tukurania ta na mũndũ ũgwĩtwo Sam wa USA nĩ akoragwo busy muno. Sam yes wa kũrĩa Arizona no nĩ manjĩre tũmenye ũrĩa tũngĩbanga andu tungibanga ni mubango kega wega tigahunjia acoke athie mawira-ini make by the way no tubange no hagia kamubango no tukwira ni atia acio ni horo mwega na andu acio ni matukenagia muno tondu wa gwĩtĩkĩra gũthikagĩria kameme kau ka mũingĩ ona mutumia ũrĩa ngwĩra mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ wĩtagwo Mary Kang'ethe wa kũrĩa Atlanta kũrĩa Georgia ona Ngai amarathime muno ona ni mwari wa Kariuki Ngai amarathime muno ndeheraga kameme-ini akoragwo state etagwo atia Indiana tere ndauga ni Indiana na hena rĩrĩ Mwangi wa keyboard akoragwo kũrĩa rĩrĩ state ĩngĩ nĩ itangĩmĩgweta we no ngĩmĩgweta o we no akorwo kũndũ gwĩtagwo Boston no state nĩyo ini itangĩhota kũgweta na ti kwenda gwakwa no hote kũmĩandĩka no kũmĩgweta nĩkuo thĩna ikare ũguo keikare ũguo ũguo wamĩmenyire rĩ keikare ũguo no ndĩramĩuga na ngoro na nĩ mwagĩithio nĩ engineer Tash good engineer
Nĩ mũrata wa Muthoni mũno. Na Stacy. Engineer Tash. Mĩtambo-inĩ mũno. Ambanĩrĩirie na ithuĩ kuma thaa 4. Ndarĩ ahera mĩtambo-inĩ. Arĩ o hau. Ngai amũrathime. Amen. Engineer Tash. Bishop. Haikuwa hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩ. Ithiĩ nĩgetha tuge wega wa Mwathani. Ngai arogocwo mũno. Amen. Na mũndũ gwĩtwo Reverend Patrick Muchai anjĩra Friday no oneke kuo nĩ tũkũorganize ũrĩa angĩtwarĩria Friday kana tũhoithie. Nĩ tũgũbanga. Na tũtanatihia harĩ ũmũthĩ twĩna birthday girl Eko. Nĩ ũrĩkũ? Ũmũthĩ nĩ birthday ya Beth. Onake atangĩkiuga estate ĩyo ndangĩmiuga ona ingĩmwandĩkĩra. Tũmũinĩrei. Happy birthday Beth Mwangi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ben. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ben. Happy birthday to you. How old are you now? Sweet 16. Imeenda. Beth nĩ yangenagia mũno Bishop. Ngwĩraga Beth ambĩrĩirie shabik. Oguo ũrona Engineer Tash akĩandĩka. Agĩkongete. Twarĩkia kĩgoco. Hĩndĩ twaheaga athikĩrĩria kanya kũhũra thimũ akaina. Nĩendete mũno rwĩmbo rwa Philip Kimani. Akaina. Twĩna DJ Karis tũkĩrana mũirĩtu ũcio na kĩheo. Na tondũ nderire mũthikĩrĩria kĩgongona gĩkĩ rĩ. Njuga nĩ kĩgongona rĩ. Nĩ kĩnene. Na haha rĩ. Ndũngĩũka ũcoke ũrĩre o ũguo. Ndũngĩũrĩra Paulo. Rĩu Bethi arutire rwĩmbo. By the way no arutire video? Aca. Nĩkĩ twa kĩarĩtie na Bishop akiuga nĩ ekũrora ũhoro ũcio. Ndĩrĩ anjĩra ũndũ. Haya. Nĩũkuona twacemania na haha nja wa mĩtambo. Ndanjĩra ũndũ. Na cũcũ wao nĩ mũrata wakwa. Cũcũ wao by the way ndĩmũĩ. Na nĩ mũkeni. Rĩu rwĩmbo rũu nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Rume video. Very important, yeah. Na mũndũ wothe wĩna kĩheo haha rĩ. That's the way to go. Tũmanyitĩrĩre. Andũ aya Ngai akamarathima Paulo. Yes. Magatwĩtaga kũndũ tũkarĩa. Na tũgakenanĩra hamwe nao. Mũthenya nĩ ũgakĩa. Tũtirĩ mũthenya takĩaga. Nĩguo? Niĩ harĩa Ngai andutire rĩ. Ndarĩ dancer. Haya. Ndikora kwari horo ũcio. Dancer. Haya. Wa nyĩmbo gospel singers. Gospel, yeah. Ndaina kĩndũ kĩngĩ Paulo. Ngorire thĩinĩ wa gospel. Henny gospel singers. Ndarĩ dancer. Iria cia rhythm cia gũikia. Gũikia. Na rĩngĩ rĩu rĩrĩa ũkwenda rĩu nĩgetha andũ mathikĩrĩrie wega rĩ, ũgeka coma. No gospel. Ona rĩu nĩ ũkwenda gospel. Gospel. Anyway, nĩ nderogwo ithenĩ rĩrĩ Dr. Mumbi. Dr. Mumbi ndagĩthĩka mũno. Ndagĩtarĩ Mumbi anjĩra geithia brother Paul. Ndagĩthĩka mũno ndagĩtarĩ. Aja brother Paul. Paul. Ndagĩthĩka ndagĩtarĩ.
so na tugakenera mwathani. Oh yes. Uri nuge murange ina rwimbo ndina rwimbo rero urekondete iye kuda uri utarekondete muthoni ina rwimbo tokurora horo ucio Jemo. Abaithe bethi na rwimbo rungi arabanga. Wow. No tikumwira-ini haha ndu wa kindu gitagwo copyrights. By the way. Kero mbero rugo ruhie. Uthondekwo. Wow. Bishop. Yes. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũikaria na gũtũmenyerera na watũkinyia mahinda maya ma kũrigĩrĩria thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ gĩa Kameme ka mũingĩ, ona maũndũ marĩa mangĩ mekũrũmĩrĩra ma gũkũinĩra, ona ningĩ gũtungatĩra na mahoya. Tũrahoya Mwathani ũtũrathime twĩ hamwe ithuothe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme ka mũingĩ ũrĩa ũgũtwĩroreire thĩinĩ wa Facebook arĩ kũraihu. Ngai witũ ndahoya kĩrathimo gĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe megũtwĩroragĩra megũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa angĩ megũthiĩte thĩinĩ wa redio-inĩ makahingũrĩra nĩgetha makũgoce na magũthathaie. Mwathani marathime. Nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku. Rĩrĩa twambĩrĩirie tũkwĩrire atĩ twakinya mũico nĩ tũrĩkwĩra nĩ wega. Nĩ wĩrĩkĩte gũtũrathima, nĩ wĩrĩkĩte gũtwĩka wega. Mwathani twahoya twane hamwe na ithuĩ, ona maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa wikendi tũhoya kĩrathimo gĩaku. Tũhoya ibada ciothe mũthenya wa Sunday cigakorwo ci ibada cia kĩrathimo, ona arĩa marokĩra mathi thĩinĩ wa kanitha-inĩ kwao, arĩa mathomaga Juma, Mwathani ũromarathima. Ithuothe Ngai witũ tũhoya kĩrathimo, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na tũngĩkona na mũthenya ũngĩ tũgakwĩra nĩ wega. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya tũcokia ngatho. Na rĩu wega na wendani wa Ngai na ũkotera Roho Mũtheru. Amen. Amen. Shalom.